akaharibu mpango ya Big Four. Mbuto ya Kenya Kwanza yatinda imathainĩ rĩa kura mwena wa Longonot gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru na kuha mũingĩ ũkeyumĩria kwa ũingĩ na kũmaikĩria kura kuna nĩo mena kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mamagũmĩire. Arambe! Atongoria aya nĩ morĩtie mũingĩ wa mwena ũyũ ndũkanetĩkĩre kũgũrwo na mbeca kana kwendia kura ciao kuna nĩo mena uge mũnene harĩ gwĩthurĩra atongoria arĩa mena ũigĩrĩrĩki. Nyinyi wenye muko kwa serikali, ile pesa mulitoa kwa benki ya Equity Bank jana pale community kwa account ya confidential ya serikali, mukabeba na mangunia ati mununua wanasiasa. Mujue mnaweza kununua wanasiasa, lakini Wakenya wameamua hawatauza haki yao kuuza pesa. Mkipiga kura lazima mbaki hapo kulinda kura. Muhakikishe ya kwamba hakuna wizi wa kura wowote. Magiukirira mutongoria wa ODM Raila Odinga, atongoria aya nĩ morĩtie mũingĩ wa mwena ũyũ ndũgetĩkĩre gũthura mutongoria ũrĩa wanathatia tabarira cia thirikari na ũrĩa ũtarĩ na rekodi angĩonania cia wĩra ũrĩa anarutĩra mũingĩ wa bũrũri. Kama mtu amekuwa kwa hii maneno miaka ndio hiyo imefika 80. Sasa ndio atajua kupanga vile ya kuendesha maendeleo. Ndawili ni mtu mgeni kwetu. Si tunamjua? Si huyu mzee tunamjua? Si tuko na historia yake? Si ni ule ameharibu chama yetu? Si ni ule amekoroga serikali yetu? Si ni ule amekwamisha hii Big Four? Si ni ule anakataa mambo ya matokeo ya uchaguzi? Raila, tunakujua mtu wa vurugu. Uling'oa reli Nairobi, ukakataa matokeo ya Kibaki, ukakataa ya Uhuru, tena ukakataa ya Uhuru. Oho ningĩ nĩ maugĩte matirĩ na thĩna na mũtongoria wa bũrũri no matigwĩtĩkĩra mũingĩ wa bũrũri gũtindĩkĩrĩrio mũtongoria ũrĩa matarenda gũtongoria bũrũri ũyũ. Shida yetu ni moja. Wewe Uhuru Kenyatta tumekuunga mkono miaka 10 na bado tunakuunga mkono na tunataka uende retire, lakini ile kitu hatutakubali ni wewe kutulazimisha kupigia mzee wa Azimio kura. Mbuto ĩno ningĩ nĩ yũrĩtie thirikari ĩtige kwagagia atwarithia boda boda hamwe na onjoria a cuma ngũrũ makiuga marekwo memathĩre ũboco wao hatarĩ mĩhĩnga, gũkũ makĩũria maabitha a borithi marute wĩra wao wa kũgacĩrithia thayũ bũrũri-inĩ na gũtungatĩra mũingĩ handũ-inĩ ha kũnyita itemi rĩa kwagagia mũingĩ. Nataka polisi wakatafuta wezi wa mifugo wawachane na vijana ya boda boda. Pia tungetaka wale watu wanauza scrap metal wawachiwe nafasi watafute riziki. Hau kabere Munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ amũkĩrĩire atongoria matiganĩte kĩama-inĩ kĩa UDA arĩ hamwe na Governor Samuel Ole Tunai, eta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũseneta kaunti-inĩ ya Narok Ahmed Ali Mukhtar, eta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa Governor kaunti-inĩ ya Wajir na Omar Haji Salat, eta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Elders kaunti-inĩ ya Wajir. Narok County under the leadership of Honorable Samuel Tunai has been exceptional in the coordination and the synergy between the county government of Narok and the national government of Kenya.